Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ wega twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ mbũri ici tũreta Corriedale nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ maĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Tũtirĩ tũragweta atĩrĩrĩ mbũri ĩno nĩ inyuaga maĩ mũno, na hihi water point ya mbũri rĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ta haraihu ta tondũ rĩu ndĩrona gũkũ nĩ kũnene mũno. Kĩndũ kĩa mbere harĩ mahiũ mothe tugaga no ũmĩime kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũngĩima, no kĩndũ kĩrĩa ũtagĩrĩire nĩ maĩ, na nĩkĩo tugaga maĩ nĩ ũtũro na nĩ ũtũro nginya harĩ mahiũ. O harĩ kiugũ gĩothe kĩa ng'ondu nĩ tũigĩte mũharatĩ distance ya mita 500 ĩngĩkĩria mũno, nĩgetha mũhote gũkorwo mũkĩmenya o ng'ondu ĩha na nĩ ĩtagwo atĩa kana ĩhana atĩa, mũhotaga atĩa gũci identify. Ng'ondu ici ũngĩrora nĩ ngae matũ na gĩthũngũ tũmĩtaga ear notching, na o gĩkundi kũringana na harĩa yaciarĩrwo nĩ tũmĩmakaga. Nĩ harĩ ocio ciĩna kabini tũgetaga ear tag. Mũrĩthi ũrathiĩ na ng'ondu ici rĩ, harĩ karamu akoragwo nako tũgetaga marking pen. Angĩona ng'ondu ndwaru athiaga akahutia. Ngĩthiũrũrũka nĩ anjĩraga ng'ondu ĩno ndikuonete ĩrĩ njega, ngamĩhe kĩrĩa kĩagĩrĩire. Thĩ wa kĩrĩma kana rĩrĩa rĩothe twanakorwo tũgĩcera mwena wa Timau, tũkoraga rĩmwe gũkũ gĩbii no gĩkorwo gĩ kĩingĩ kana ũgakora rĩmwe kwĩna heho nyingĩ mũno. Hihi ihinda-inĩ ta rĩu nĩ rĩkoragwo rĩ rĩega rĩa ũrĩa kũrĩa gwakinya nĩ mũrĩre wayo. Ũtiganu witũ na ng'ondu ĩno nĩ atĩ yo ĩna mũrĩngĩti yaheirwo nĩ Ngai, na ũcio nĩguo ũmĩmenyagĩrĩra, na nĩkĩo njugire ng'ondu ĩno yagagĩrĩra mũno kũndũ kũrĩa kũrĩ heho. Ũngĩmĩiga kũndũ kũrĩ ũrugarĩ, mahinda marĩa maingĩ ũrugarĩ ũcio nĩ ĩkĩraga na mathaa maingĩ ĩrĩteaga ĩkĩrĩa. Koguo ĩno ng'ondu nĩ yagĩrĩire biũ kũndũ kũrĩa kũrĩ heho, na nĩkĩo twamĩcagũrire yũke gũkũ. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũrenda kwambĩrĩria ũrĩithia wa ng'ondu ici cia Corriedale, nĩ wega tũhote gũtaũkwo mũndũ ta ũcio angĩũka kũgũra rĩ, ũngĩhota kũmũhe ũtaaro ũrĩkũ wa ng'ondu ĩrĩa njega angĩhota kũgũra na ahote kwambĩrĩria ũrĩithia wa ng'ondu ici? Ũndũ ũrĩa ingĩteithia mũrĩmi ũrĩa ũrenda kũgũra ng'ondu gũkũ gwitũ, ndingĩmwĩra agũre ndũrũme na agũre gĩke gĩtahetwo ndume, nĩ ta mori ya ng'ombe ĩrĩa ĩrathiĩ kũheo ndume rita rĩa mbere, nĩguo kumania na hau ambanĩrĩrie nayo na mathĩna mayo. No ng'ondu citũ tũkĩmwenderia no tũmũhe guarantee atĩ ikoragwo irĩ njega citikũmũgia. No ũndũ nyendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, ng'ondu ĩno rĩ yagagĩrĩra kũndũ kũrĩ heho. Kũndũ kũrĩ heho nĩ gũkũ tũrĩ Nyandarua kana Moro. Rũrũ ta twĩre mũhotete atĩa kũgitĩra kumania na inbreeding, na ona ũgĩcokagia kĩũria kĩu nĩ wega ũtũcokerie twĩre maũgwati marĩa mangĩũkana kũhĩtũkĩra inbreeding? Ng'ondu cia gũciarithania hamwe kana inbreeding nĩ ikoragwo na mathĩna. Kĩndũ kĩa mbere tũgĩka cross breeding kĩrĩa tũkoragwo tũgĩetha rĩ nĩ kĩrĩa niĩ itararĩ ngerie kũgaya kuma kũu kũngĩ. Ng'ondu citũ nĩguo citikagĩa na inbreeding, kĩndũ kĩa mbere ndarĩria atĩ ũcio nĩguo bata wa record. Ndũrũme harĩ mũrĩmi ũrenda kũgũra ndũrũme ĩmwe tugaga ũmĩhe gĩke kuma 20 nginya 30 na ndũgakĩrie hau. Ta rĩu ta ithuĩ ũrĩa twĩkaga harĩ ng'ondu 100 twĩkĩraga ndume 6 kuma kũrĩ bamĩrĩ tofauti. Ng'ondu icio twarĩkia gũciĩkĩra hau, ng'ondu ici nĩ ngwĩrire nĩ tũkoragwo tũmakĩte. Koguo ng'ondu ĩrĩa twekĩra harĩ gĩkundi gĩkĩ hatirĩ hĩndĩ ndũrũme ĩrĩa ĩngĩciarĩrwo hau tũkaruta ĩcoke o harĩ rũciaro rũrĩa. Nĩ tũhotete gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa gũkorwo na records. Koguo ona mũrĩmi ũrambĩrĩria ũrĩa ingĩmũhoya nĩ atĩ twamwenderia ng'ondu no ĩciare, no rũru ndakanareke rũtukane na rũrũ. Nĩ kũmũhe ng'ondu cia kũigana, toguo ũrona haha rĩu twĩna ndũrũme, nĩ tũrĩhotaga gũcagũra ndũrũme iria igũthiĩ harĩ kundi citũ mwanya mwanya. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mekũrĩa mwena wa Nyandarua mũno makĩria kwanja Kĩnangobu, nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ, niĩ no nyende gũ cross breed ndute kĩndũ gĩgwĩtwo Merino na Corriedale ndĩciciarithanie. Hihi nĩ ũkuona nĩkĩ gĩkuma ho thĩinĩ wa mũciarithanio ũcio? Kĩrĩa kĩngiuma rĩ nĩ kĩndũ kĩega, no harĩ kĩndũ twĩtaga line breeding. Ng'ondu ĩno ngwĩrire yaumire harĩ ng'ondu yetagwo Lincoln, nĩyo yarĩ ithe, ĩgĩciarithanio na nyina wetagwo Merino, ĩgĩtũhe ng'ondu yetagwo Corriedale. Rĩu ũngĩoya ĩno ũthiĩ ũhe Merino, ĩgũkũhe kĩndũ atĩ we no ũrĩithirie ũrĩ wiki, tondũ arĩmi arĩa marenda mokaga magakwĩra ndĩrenda ng'ondu ya Corriedale, agathiĩ kũu kũngĩ nakuo ndĩrenda ng'ondu ya Dopa, na kũu kũngĩ ndĩrenda ya Hampshire. Ĩno wa nyitithania Corriedale na Merino, kĩrĩa ĩgũkũhe rĩ nĩ kĩndũ gĩtarĩ ho kwa kahinda-inĩ gaka. Koguo ĩgũkũhe kĩndũ gĩtarĩ kĩega, nĩ kĩega harĩ we no harĩ thoko ti kĩega. Ta tũhote gũcitaũkania wega, tũhote kuona tondũ nĩ andũ aingĩ nĩ moĩ ng'ondu ĩrĩa ĩthĩnjagwo mũno, ĩyo nĩyo twĩtaga
Dopa na nĩ kũrĩ ng'ondu ĩno ĩngĩ ĩtagwo Merino ĩno tũrauga nĩ yana kũrĩa mwena wa Kinangobu na rĩu nĩ kũrĩ Corridel ng'ondu ĩno hihi ta tũtarĩrie tũhote gũcitaũkwo wega tũcimenye ngũrani ciacio nĩkĩ. Kĩndũ kĩa mbere nyambe njeheranĩrie Corridel na Merino nĩ ikoragwo ihanaine mũno. Ũtiganu wa Corridel na Merino ũrĩa ũtangĩrigwo nĩguo nĩ atĩ Merino nĩ ikoragwo na hĩa na ndũrũme ciacio ikoragwo na hĩa ciĩkũnjĩte, no gĩke gĩkoragwo na tũrũhĩa tũrũgamĩte tũgekũnja o hanini. Ng'ondu ĩno ya Corridel kĩrĩa gĩtũmaga yendwo mũno nĩ atĩ ndĩrĩ hĩa na ndĩrũaga, nĩ ng'ondu horeri, koguo nĩ ũgũikara nayo na nginya na ciana. Ona ũngĩrora kaingĩ ciĩna arĩithi nĩ maiguithanagia, ona ithuĩ rĩu tũrĩ gũkũ tũtirathumbũrana nacio. Nĩ ng'ondu nyendi andũ na ĩrĩithĩkaga kwa raithi. Ng'ondu ĩno ĩtagwo Merino ndauga nayo nĩ ikoragwo na rũhĩa na ndĩnenehaga ta ĩno. Ng'ondu ĩyo ĩngĩ nayo ĩtagwo Dopa nĩ kĩrathi kĩngĩ nakĩo kĩa mwanya, ndĩkoragwo maguoya. Ndũrũme ciacio nĩ igĩaga hĩa no gĩke gĩtikoragwo na hĩa. Gũkũ nĩguo tũrĩgĩraga ng'ondu cia magongona nĩ ũndũ wa gũkĩrĩa nĩ wakĩona ici tũrĩrĩa ng'ondu ĩna nginya rĩtwa rĩa gĩthũngũ Corridel.